Njoke njuge thengio muno nĩ kwĩ my girlfriend nĩ kũndiga hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ mũrwaru. Na wakinyĩrio rũmena rĩ, tiga gũkinyĩria ũcio ũngĩ. We wamena rĩ, ikara na rũmena rwaku, tiga gũtinda ũgĩkinyĩria ũcio ũngĩ rũmena. Tondũ wamũkinyĩria rũmena rĩ, okaga akamena na gũtirĩ ũndũ ndĩmwĩkĩte. Gathacio mwanya mwiroreri wa Kuroria TV gakunyita geni muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na ndirakwirire wanyona hare Hadama Mobile Spares ojoere guoko na ujire ni kuka chonjo kama jonjo gakena muno ni gukorwo muthenya umuthi mugeni uri mutuire mwititi kwa ihinda riraihu ni arikitie gukorwo agikinya guku Muigai Junior nguririkanie akoretwo ari murwaru hihi ririkana nitwaforowete story yake agimakiuga ti murwaru agimakauga ni murwaru no muthenya umuthi ni acokereria o ringi tukimenya atiriri akoretwo ari hana atia na hihi ri ni rugano ruriku atuhaririirie niguo tukorwo hihi tugitwarana nake rugando-ini ruru no nguririkani o ringi turugamirwo ni kambuni ya Riziki Greens Real Estate arithi turakwenderia migunda kuria mwena wa Matu migunda itu ni ya 50 by 100 ni kuga atia no uke ugure mugunda uku gwitu na no raga gutiri kindu kiega te gukorwo na handu ureta haku gutiri kindu kiega te gukorwo na title kirio gika tucerere hare mwena wa Ruiru kundu gwitagwo Lead House kurigania na bengi ya Cooperative ona kana utuhurire namba ino migunda itu ikundu kwega kuhoreru mai thitima iko sawa weka ugo maundu macio mothe ucoke utuhurire namba ino ukigwatira mugunda wa kiroto giaku no ndagikino tukorwo tukianeria na Muigai Junior tukimenya atiriri akoretwo akihana ati mundu gwitwo Muigai ohoro waku ndi mwega yeni ndona mwiri waku no agicokereria na ndona nginyagia no agitheuka ndenda ugeithie mashabiki aku magweteire kwa ihinda riraihu muno ta mieri 3 uguo kuma ria wiriga thiini wa channel no itu no bo umageithie ugitwire kana no agicenjirie ritwa no akigeire mucii na kana gaku gakihana ati macio mothe uga mange no marikihanika tondu Ngai ari o mbere na mange no marakihanika tondu Ngai akire hinya niguo ndimucokerie ngatho ni gukorwo wi murata wakwa kindu kia mbere asante sana na kurugama nani ihinda riu riraihu na rirari riritu muno wakeri njokerie mafans makwa ngatho ni kuhoera kurugama nani mundu wothe wanaga kuria nigetha nie njikare ndite mundu wothe wanaga thayo njikare na thayo ari othe marugamire nani ona ihinda rirari riritu kana ona riu ihinda riritu ndimucokerie ngatho makiria njokerie mai matha ngatho maito wa Ngai ni kurugama nani tondu ndandeire ati tondu maundu ni marituha kana ni maingiha njoke njuge thengio muno ni kwĩ my girlfriend ni kundiga hindi ĩyo ndĩrarĩ mũrwaru Ngai wa muoyo nake amũrathime harĩa arĩ agutigire augire ndangĩikara na mũndũ ũrakua so onake harĩa arĩ nĩ njũĩ arĩ ona thayũ na ngwĩciria no ũrakĩona ndĩ o muoyo ndikuĩte ningĩ ndagĩkua no ũgakĩmenya hena ũndũ ũngĩ Muigai tukwambiriria hau hari mundu waku rubaru rwaku na ndatigire mwoyanira mihito ukiuga ngakorwo na hindi ya thina na hindi ya gikeno kegwathire ati hamonira na ihu takiwenere au tondu tinie na ndirakiuga Ngai wa muoyo akimurathime na mucii wake ukirume so gutire mundu endaga guikara na kionjo ta ciarite na gutire mundu endaga guikara na thina kana gutura na thina mundu ucio no ukorwo arorire akiona hai gaka gathuri haria karorete gaka kendihe mihango na no gwa gikire tondu no uko maundu mangi akiendaga matiagikinyanagira kuma warwana wana riu no nginya agagitha kwa neighbor oguo agethete kwa neighbor itwakionire ungi wake mwegega in fact ndacokire kuigwa ni ahika ndakoma thibitari yeah. Thank you muno Muigai tukiri andu akenu makiria ni gutecerera muthenya umuthi guku gwa Kuroria TV no ekaire tugithite na mbere no twende kumenya hihi ithu twatigire no go through process nyingi cia gukorwo ati ni ukuingira gwi operation na tugitiga yakwi kuingira thina operation ndi maundu makoretwo mahana ati no athire operation murimu kinyita ni ukihonete mashabiki ni marenda kuigwa kuma kuri we ni ndambĩrĩirie process ya kindu gitagwo gastric cancer kidney ndiahutirie na nĩ ndagĩthire treatment iria ciothe ndabatie gukorwo ngĩthie ngĩandago na ngĩikara thibitarĩ hakuhĩ mĩeri igana ũna kũrĩa Nyeri na kumania na hau maundu nĩ magĩcokire magĩkĩritaritũha
tondu murimu gutonya mucie naguo tiga wa kwa indo cianyu ciothe. Ni twakimanĩnjire gukorwo twendia tuindo tunini turia twakire natuo, tuindo ta ngari. Mania na hau ni ndacokire nginyitererwo bado no mafans aiganona na ngiundergo treatment ciothe cia gastric cancer. Kiria twetereire ni kindu gigwitwo mieri 6 ithire njoke screening ya MRI ringi, ndorwo kana day safe mwena ucio. No mwena uyu ungi wa kidney ndiahutirio, of which no iragithi na mbere gutuika worse day in day out, na Ngai no gwicoka agithi na mbere na gwika uria gikaga, tondu ndangikindehe thino akorwo ndari na bata nanie na ndina rucio rungi batie gutura. Eni riu mundu gwitwo Muigai hindi twa na last time ni kwari na maundu maingi muno marikuo, ni kwari na muhuhu thini wa social media ngucanio Muigai Junior ti murwaru, angi makauga ni urwarite, na kuri na angi oho maugaga ni urwarite no makauga hihi family yanyu ikire no hoti ndogukorwo githie nende ni cio kinyiria gukorwo hiyo kihoyo teithio maundu ta macio marikuo. Ndikui undu ucio ndagika ino kana kwina maundu ta macio marathi na mbere ni umaiguite, na especially ngingi mashabiki aitu ni makoretwo makienda kumenya condition yaku ikihana atia ni makana tima. Nyumba imenyagwo ni murari no ti muroki, uikara ukamenywo ni muikari no ti muki, na mundu uria ungihota gutariria uhoro wa ngunguni iria iramuria no uria iraria. Mundu uria ungihota gutara nyenje iria cie gwake akorwo gwaku kwi nyenje no ungihota gututarira. No ni ndingiumira na gukunyambia kuga kwa Jojo kwina nyenje 1000. Mundu uria tungiuria nyenje iria cie gwake ni Jojo. So mundu uria ungihota kuga maundu maria aragerera ni nie, mundu uria ungihota kuga ruo ruria ndiragerera ni nie, na mundu uria ungihota kuga maundu maria ndagereire no nie. Njoke njuge atiriri, andu aingi aria maragia kana andu ungikona mundu ni arakinyira kaundu kana fulani ri na ni aragakinyira deeper makiria, mundu ucio na kaundu arenda. Ndikano anyita nginya hau. Hena muthuri umwe ndahete gitio muno na wari murata wakwa, nowe andora ri na amenya ndi murwaru we onire biashara kana onire mbeca kana onire gutonga, no murimu uria ndari naguo ndwari biashara. Na mundu ucio ri ingigutwara step by step ri thima ndamutwara step by step uguo ri ni mukumenya no mundu mugi to ndari mihere ohoro ri ni muramenya no ndirageria kuga ohoro wake. Na mundu uyu nikio waiguaga umuthi ukauga ndi murwaru, rucio akauga ndire murwaru, tondu mundu hekiria endaga na ni aremirwo ni gugikinyira. Na mundu uyu niriokire akinjira ihi ni twethe mbeca ukaire gacunji kaigana ona nawe uthi thibitari na gaka kangi gatigara nigetha ona ndi maundu twakwa tukwamite tukomuke. Ngimwira ni murimu uria ndinaguo ti biashara, na ni ndakoretwo ndendia ngari, so ndiagite tubesa tuigana ona ingiahotire gukorwo ngithi thibitari natuo, ona gutuika tutingiaiganire no tuonganiririo na turia tungi ndaheirwo ni mafans makwa, ni ndahotire gukumanage gukorwo ngithie thibitari. No mundu uyu ri hindi ria amenyire ndangiona mbeca iria endaga hari nie, ambirie kumira nenda-ini cio kinyaniria akiugaga Muigai angaki angandu uguo. No andu marora close ri ni marona mundu uyu na kaundu, tondu tawe ri ni uwi maria ndageragira ndwabatara gutinda ugitaririo. Andu aingi ri ni moi maria ndageragira, kwina andu manoka kunyona thibitari, kwina andu twanaingira live nao ndi thibitari, ni mandingi githondeka wodi gwakwa, ni makuri andu manakinya gukorwo me hakuhi na maratathi makwa ma thibitari, kwina ona manathi ahead a step ya gukorwo magikinyira ndagitari uria urathondeka. No muthuri uyu uroka akauga Muigai ni murwaru, Muigai ti murwaru, Muigai ni murwaru, Muigai ti murwaru. Aha ni ta tari comedy kana tari ritwa ageragia gwetha nani. No ni ndimwiraga undu umwe, mundu wothe wanaciara no agaciarwo, no rio taciarite no agaciara, na mundu wothe uciaraga ni aciaragwo. So ni ikare akimenyaga ati gutire hindi akauma thino atonye nda ya mbirira atambite kuriha maria ekire thino. Ruo ruria mandehereire ri mani rurito na rwari runene. Kurumwo wina thina, wina murimu, wina ruo, no urarumwo, maranga marauga anga wikaga anga winaga anga ugaga, handu ha mambe makinyire mwana uyu ri tungiamba tumuteithia ati maya mangene ni tukaria thutha mutheri. Andu ane gwetha maretha mbeca riu, na hindi ria monire ni ta ndamahota riu, tondu riu nona evidence riu ya kwa na thibitari ni yoneka, ndambirie guticirwo maisha.
na ngĩehera kũrĩa ndaikaraga. Na niĩ reke ngwĩre rĩu Jojo, ruo rũrĩa ndagereire kuma ndarwara nĩ rũritũ kũrũrĩra ndanagerera kuma ndaciarwo. Na ndiwe kana nĩ ũrageria kũ-imagine ruo rwa kũrumwo nĩ andũ wĩ thibitarĩ, atĩ nginya ndagĩtarĩ anjĩrage hĩ ningĩkorwo na ngoro ta yaku anga no ndĩyũmie. Tondũ niĩ korwo nĩ niĩ we, ko niĩ nĩ niĩ we, niĩ nĩ ingĩitĩte. Ngĩmwĩra naniĩ nĩ kũmenya kĩrĩa Ngai anjigĩire mbere yakwa nĩ kĩa bata mũno kũrĩ kĩrĩa ndĩragerera ũmũthĩ. Na nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũmwe atĩ Ngai maũndũ marĩa agwĩkĩire nĩ maingĩ kũrĩ marĩa atagwĩkĩire. Niĩ no ndinde ngĩnegene haha Ngai ndũhete mbeca cia gũthondekwo, Ngai anga ndirĩ mũhonu, anga ndirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, no ngakora maũndũ marĩa njĩkĩire nĩ maingĩ kũrĩ marĩa itekĩirwo. Haya, twĩ haha ha rũmena. Ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ magũthũire Jojo. Na andũ arĩa magũthũire aingĩ-rĩ, nĩ gũkinyĩrio makinyĩirio rũmena. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama uge Jojo nĩ aranjĩkire. No ũngĩrũgama ũmũrie Jojo nĩkĩ aragwĩkire? Aca ndĩrerirwo nĩ mũtumia wake atĩ nĩ athugumaga ũrĩrĩ. Ũhoro ũcio wakinya harĩ mũndũ wa gatatũ-rĩ, ũkinyaga Jojo na to gũthuguma thugumaga ũrĩrĩ ona nĩ amĩaga ũrĩ. No ũhoro ũyũ harĩa waumire. Tondũ kũrĩ andũ tũkinyagĩrio rũmena, tũgakinyĩrio ũcio ũngĩ rũmena, nake ũcio ũngĩ agakinyĩria ũngĩ rũmena. Tũgakoraga ithuĩ tũkĩmena mũndũ ũmwe, no gũtirĩ ũndũ mũndũ ũcio ekĩte. Tondũ niĩ nama ndĩ mbere ya Ngai, ndirona mũndũ ũngĩrũgama uge Muigai anjĩkire. Thĩna ũrĩa kana ndameneirwo-rĩ, ndameneirwo kũrwara. Na mwĩrĩ ũrĩa ndĩnaguo-rĩ, noguo menaguo. Na gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara thĩ ĩno. Na gũtirĩ mũndũ ũhũraga thimũ akauga Ngai ndũmĩra kamũrimũ fulani nyambe cloud chase nako. Gũtirĩ mũndũ ũhũraga thimũ agetia. Nĩ gũka ũkaga. No rĩu nĩ mendaga kuonania atĩrĩrĩ, Muigai-rĩ, Muigai ona nĩ rĩtwa retha, nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩu ndagĩethaga Kai itakĩrĩgĩire. Na korwo nĩ rĩtwa ndagĩethaga-rĩ, niĩ Jojo ndingĩendirie ngari atĩ thiĩ thibitarĩ. Kana tũtingĩakĩendirie indo iria ingĩ twendirie nĩgetha thiĩ thibitarĩ. My brother angĩrĩ o thukuru korwo ndiarwarire. My brother ena hakuhĩ mwaka mũgima atarĩ acoka kĩrathi. Na arĩ o kuo. Haya, niĩ ndirakĩrega process ya mbere nĩ ndĩratĩkire. Ĩno nĩ ya kerĩ nĩ kwamĩte. Na ndĩ o kuo. Na andũ no maugaga nĩ rĩtwa ndethaga. Kaĩ rĩtwa rĩu ndagĩethaga rĩtakĩndeithirie. So andũ nĩ makaragia kĩrĩa moĩ. Na ũndũ mũtoĩ tafadhali mũgakinyakinyagĩra. Muigai nĩ waria na tha nyingĩ mũno na nĩ ciugo imwe nditũ mũno. No nĩ ngwenda ngũcokie thutha kidogo. Hĩndĩ ĩngĩ twarĩ nawe nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno mahapenaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũmwe waguo nĩ gũkorwo kũrĩ andũ makoragwo magĩgũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kana SMSs magĩkũhe warning ya mũtũrĩre waku. Maũndũ mangĩ kwarĩ ũhoro wa andũ arĩa magĩũkagĩrĩra your mom. Ndikiũĩ kana maũndũ macio nĩ magĩthirire, ndikiũĩ kana andũ acio nĩ merĩgahĩ gũkorwo magĩgũtũmĩra ndũmĩrĩri icio nguhĩ. Kwanyu itũra-inĩ kũngĩkorwo na ngui ĩrĩaga ngũkũ-rĩ, koragĩtheka. Kwanyu itũra-inĩ kũngĩkorwo na ngui ĩrĩaga ngũkũ-rĩ, ngui ĩyo mĩnyite no miune magũrũ-rĩ, no ũcoke kwaria cia ngui ĩyo rĩngĩ ũkĩmenyaga ndĩngĩkuruba yũke kũrĩa ngũkũ. Andũ aya moka na mageria kũrũa na njata yakwa-rĩ, nĩ matigĩrĩire nĩ ndakua. Kana kĩroto gĩakwa kana njata yakwa nĩ yakua. Tondũ mũndũ ũyũ-rĩ nĩ agĩthira, ũngĩaria ciake irĩ kũingĩ na nĩ athira. Ũmũthĩ ũyũ-rĩ, nĩ kwarĩ andũ metagwo mĩcuki. Nĩ mũtindaga mũkĩaria ndeto cia mĩcuki? Nĩ gũkorwo nĩ athire. Njata yakwa-rĩ nĩ matigĩrĩire nĩ yathira kũringana nao makĩona. Ũini wakwa nĩ matigĩrĩire nĩ wathira kũringana nao makĩona. Nĩ matigire mwana ũyũ-rĩ nĩ ahotererwo biũ, rĩu ona ndangĩhota nginya gũthiĩ thibitarĩ. Mũngĩaria ciake irĩ kũingĩ. Gũtirĩ ndeto ingĩ ciakwa mũngĩaria. Rĩu nĩ hĩndĩ makwambia kwaria. No we ũrorete kwenda kũnuma reke ngwĩre kaũndũ kamwe. Nĩ ũciarĩte. Na angĩkorwo ndũciarĩte no ũgaciara. Na angĩkorwo nĩ ũciaraga kana no ũgaciara no ũgaciarwo. Na thirĩ no ũkarĩha. Tondũ niĩ kĩrĩa meneirwo-rĩ, meneirwo nĩ gũkorwo nĩ ndarwarire. Then he kanda ĩngĩ yagĩtigire ya kĩhaka gĩko. Yauma na takataka ciao na kũu gĩũke kĩhaka rĩtwa rĩakwa ciothe. Ĩgĩtigwo yo ĩ sawa, ndingĩtigwo nĩ niĩ ndĩna mbara. Na no wega hatikĩrĩ thĩna nĩ gwĩkua. Ona Jesũ ithe ndagĩkuire mĩtharaba ya arĩa angĩ.
mehia marĩ angĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ akuire mũtharaba akuire nginya wakwa, so na niĩ nĩ sawa nĩ ndagĩtĩkĩrire nĩ ndakuire ciothe, no nĩ ngwenda ndĩmere niĩ gũtirĩ thimũ ndahũrire matu-inĩ ngĩtia mũrimũ, nĩ gũka wokire. Na njoke ndĩmere mũndũ wothe wĩriragĩria kũnengera kahũa ma nĩ anengere thaa ici ndĩ muoyo. Manjojo ndũkanoke gwitũ kũgemia mbĩrĩra yakwa na mahũa. Manengere thaa ici ndĩ muoyo, tondũ mona hĩndĩ ĩyo wona woka kũgemia mandigokĩria mũtwe ngwĩre thengio. Arĩa meriragĩria mũno nĩ kũnyitĩrĩra, nĩ manyitĩrĩre thaa ici ndĩ muoyo. Thaa ici ngĩhota kuga Ngai akũrathime, tondũ rĩu thaa ici nĩrĩo rĩu, ona hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũhinyĩrĩrie piũ, rĩu thaa ici nĩrĩo rĩu hinyĩrĩirio piũ, tondũ rĩu nĩwaigua ngwĩrire atĩa, mũrimũ woka ũkuaga indo ciothe iria wethete na iria wetheirwo. Na ũmenye niĩ my father akiuga nĩ gũ-pass, ndingĩkiuga hahanaga ta andũ angĩ, ndiũĩ kana we wakĩrĩ mũrĩmĩre, na mwana mũrĩmĩre na ithe na ũtarĩmĩirwo matingĩiganana. Rĩu niĩ nginya iria ndarĩmĩte, nginya iria ndarĩmĩirwo, no kĩndũ gĩa bata nĩ gũkorwo ndĩ muoyo, kĩheo kĩrĩ o thĩinĩ wakwa, tiga no harĩa itarĩ fully recovered rĩ, kĩheo ndĩ o nakĩo. Haya, asante sana Muigai, na ngwĩta gũkũ nĩ ũndũ wa macambĩki aitũ matwĩroragĩra na arĩa magĩtwendete na njĩra nene, na magĩkĩenda gũkĩmenya hihi kũringana na maruga nĩ anyotu, na makiuga nĩ anyotu ti maĩ, no nĩ nyĩmbo ciaku. Ndikĩ kana nĩ ũgũkorwo ũkĩrekereria rwĩmbo kũrĩ ũndũ harĩrĩirie macambĩki yaku? Nyĩmbo nĩ manenjete gũkorwo ngĩcokia iria ndainĩte kabere, thima ndikĩrĩ na rwĩmbo rwerũ atĩ ingiuga ndĩrainire, no nyĩmbo iria ngoretwo ndainĩte hau kabere irĩ oho. Ona ũngĩenda gũthiĩ YouTube search Muigai Junior no ũgũciona, ũngĩenda gũthiĩ ho search Gĩtahi wa Wangari no ũgũciona, tondũ ona ndacenjia rĩtwa ndimenyaga nake Ngai ekire maũndũ atĩa. Ũngĩthiĩ wandĩke Muigai Junior ũgũtwarwo channel-inĩ yakwa, ũngĩthiĩ wandĩke Gĩtahi wa Wangari ũgũtwarwo ho, so no ũgũthiĩ ho we ũkenagio nĩ niĩ, ona we ũtakenagio nĩ niĩ tathiĩ ho ũmenye arĩa makenagio nĩ niĩ gĩkĩmakenagia, ũthiĩ wĩrorere na ndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Njoke ndĩmere arĩa mathiaga na mbere na kũhoera ona ũmũhoere, tondũ harĩa ngũ-manage gũkorwo ngĩcoka, tondũ ndakwĩra niĩ ndathire process ya kĩndũ gĩtagwo gastric cancer, no kidney ndĩahutirio nĩ mũndũ, so hena process ĩngĩ ĩrabatara kuma 300,000 ma kĩndũ, no nayo no ngwĩka atĩa, no ngũthiĩ, no ngũrĩkia. Mũthiĩ na mbere na kũhoera, na mũthiĩ na mbere, arĩa mũnyitagĩrĩra mũthiĩ na mbere na kũnyita, mũtikanoge ma, na mũndũ ndakananoge nĩ gwĩka wega, ĩka wega, tondũ nani ndahota gũgakorwo gwĩte handũ ngue, ndahota gũgakorwo kwamĩte handũ njonjo, ũnjĩre ngari yakwa nĩ ĩremereire ndoro-inĩ ngũtindĩke, no ngorwo itarĩ na ngari, no ngũtindĩke umĩre. So thĩno nĩ kũrĩranĩra, ngakũrĩrĩra, ũkandĩrĩra, ngakũnyitĩrĩra, ũkanyitĩrĩra. Asante sana. Ndĩrenda nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, na tũtigĩkĩenda ningĩ gũgĩkũiga mũno nĩ ũndũ wa mwĩrĩ waku, no nĩ rĩrĩ ngwenda warĩrie macambĩki yaku, na ho warie arĩa makũnyitĩrĩire, noho ũhutie arĩa magĩkĩarĩtie ũhoro ũrũ wĩgiĩ mũrimũ waku kana mwĩrĩ waku. Reke nyambĩrĩrie na mawega, nyambe njokerie arĩa othe mananyitĩrĩra ngatho wĩ wa mbere, na thengiũ mũno, we ndwandigire, ona warumwo na twarumwo ndwandigire. Nyambe ngũcokerie ngatho tondũ nĩwe ndĩrona haha wĩ wa mbere, njoke njokerie maitũ ngatho. Ngai nĩ thengiũ mũno nĩ kũnginyanĩria haha ũnginyĩtie. Maitũ Wangari ndĩmũcokerie ngatho tondũ ndandirikire na ndandeire. Njoke njokerie my brother ngatho tondũ nĩwe watũire anyitĩrĩire hĩndĩ ĩno itarehotaga. Mũtumia wakwa ndakĩũrire, na Ngai no arĩkĩhe ũngĩ. Rĩu ndahona kĩndũ kĩa mbere ngoka ngwĩre Jojo ndĩrenda mũtumia rĩu njetherai. Kumania na hau njokeria mafans makwa ngatho acio mananyitĩrĩra, mũndũ wothe wanaga toro nĩgetha ngome, mũndũ wothe wananyitĩrĩra, mũndũ wothe wanona ciringi yake ndakũgũra nayo iria akwamba kũnengera ngũre ndawa, Ngai wa muoyo akamũrathima. Mũndũ wothe wanaturia maru akahoera akauga Ngai honia mwana ũyũ, Ngai rathima mwana ũyũ, Ngai kinyanĩrie iroto cia mwana ũyũ, Ngai nake aromũrathima. Tũke harĩ andũ aya me ngoro ya nyamũ, tondũ nĩ aitũ na tũtiĩmate rĩ, na no aitũ na no tũmendete rĩ, tũkamera nao Ngai amarathime na amahe ũgĩ, tondũ mekaga ũguo nĩ kwaga ũmenyo. Na wona wakinyĩrio rũmena rĩ, tiga gũkinyĩrio ũcio ũngĩ. We wamena rĩ, ikara na rũmena rwaku, tiga gũtinda ũgĩkinyĩrio ũcio ũngĩ rũmena, tondũ wamũkinyĩria rũmena rĩ, okaga akamena na gũtirĩ ũndũ ndĩmwĩkĩte. Njoke ngwĩre niĩ nawe ũthũire angĩkorwo ndanakũhĩtĩria,
nĩ ndakwĩra sorry. Na arĩa mahĩtĩirie niĩ nĩ ndamoheire. Gũtirĩ mũndũ ngoragwo nguĩte ngoro-inĩ yakwa. Kĩrĩa ndekire no kũriganĩrwo itakarigane na ngacoka ngamenya mũndũ ndacokagia kara harĩa arũmĩirwo. Na ndũngĩikia kũgũrũ mwaki-inĩ handũ ũracinĩirwo. So niĩ mũndũ wothe wahĩtĩirie niĩ ndimũkuĩte. Kĩrĩa ũtangĩka nĩ kũnyona ũtakanyona hakuhĩ nake. Tondũ ndikenda gwĩkora handũ ta hau rĩngĩ. Muigai thengiũ mũno na ngwĩciria nĩ gũkorwo kĩhena namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa macambĩki aitũ arĩa makĩrĩ harĩa makorwo hihi ona magĩenda gũkwarĩria kana hihi kũrathima na kĩndũ ona magĩgũikĩrĩrio hau. Namba yakwa ya thimũ na matafadhali ti ya kũnuma rĩu ndirĩgĩte kũrumwo. Tafadhali ti ya kũnuma. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0748 274 889 0748 274 889. Namba yakwa ya M-Pesa nĩ 0748 274 889 ikaruta rĩtwa Beni Gĩtahi. Kumania na hau Ngai wa muoya mũrathime. My mom nĩ mwega ona gũkorwo nake nĩ arathĩnagio nĩ mwĩrĩ hanini. My mom kĩrĩa gekire nĩ anyitirwo nĩ mũrimũ wa nĩ anyitirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo stomach ulcers. Ulcers ngwĩciria ciũkaga nĩ stress. Ngwĩciria karũgano kau gakwa na mũrimũ nĩ kamũtindĩkire ũru mũno. Nĩ arakomete kũrĩa Mathari no rĩu nĩ mwegega. My brother nĩ mwega na gũkorwo ndakĩrĩ enja wa cukuru kĩndũ mĩeri 7. Mũndũ ũngĩenda kũnyita my brother guoko rĩu amwĩre tindĩka hau hangĩ mũcokie cukuru mũnjokerie cukuru thome harĩa ngari kawĩra nĩ nganyitĩrĩra hau hangĩ ndindĩke onaniĩ. Ĩni. Asante sana nitwakena nitwacokia ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩũka thĩinĩ wa channel ĩno itũ rĩngĩ na twĩna mwĩhoko no gũcoka no coke rĩngĩ ona makĩria mothe nĩ gũkwendithĩria kũhona kwa naihenya na nĩguo nawe ũgĩcokererie thĩinĩ wa kĩoneki gĩaku na thĩinĩ wa career yaku. Kuma kwa Kuroria TV ngũririkanie gũkũ nĩkuo tũtigagĩrĩra atĩ tũkũrehera mũgeni ũrĩa ũkoragwo wĩtĩtie ũngĩgĩkorwo wĩna rũgano. Namba itũ ya thimũ ĩkoragwo hau ũguo, aranĩria na ithuĩ tuhũrĩre kana twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ. Na kũrĩ inyuĩ thũ citũ tũtigũtiga gwĩka wega amu Ngai atũheire wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ nĩtũkũmĩrĩria ngoro na nĩtũkũmĩrĩria andũ arĩa angĩ ngoro. Handũ-inĩ ha Kuroria TV thiĩ na mbere na gũtũfollow thĩinĩ wa Facebook nĩ Kuroria TV, TikTok Kuroria TV na mwena wa Instagram Thread Kuroria TV, YouTube twerekeire 100 na ndakwĩra tũkinya 100 mũranjĩrire ngamonia mũndũ wakwa ako tayari kĩrĩa mũtekĩte ninyi mũtake mũna subscribe nĩguo ngĩrehe mũndũ wakwa officially mũtige kuona atĩ tajikarire thoko mũno. Siko soko tena kwani soko ni chafu na ni chafu kama risasi na risasi ikifika ni risasi. Tuonane siku ingine. Asanteni sana, bye bye.